Pia kuna ule ndume pia wa Wongerereku wa ciĩko cia ũguĩmi matũra-inĩ matiganĩte makĩria marĩa mariganĩtie na Nyanjara kauntĩ-inĩ ya Laikipia ũigĩte aikari ũgwati-inĩ wa kwenderio kana kũrĩa nyama itarĩ thũrime iria ingĩmarehera thĩna wa mwĩrĩ. Joseph Kanyĩrĩ augĩte ũyũ nĩ ũgwati amu nyama ici citikoragwo cithũrimĩtwo wega ũndũ ũrĩa waya ona gũcũngĩrĩra mĩrimũ ũgwati. Nĩ tũkũria andũ memenyerere kũrĩa mararĩa nyama, kũrĩa maragũra nyama, tondũ harĩ na ũgwati mũnene mũno nyamũ ici gũkorwo irĩ na mĩrimũ ta anthrax, gũkorwo na mĩrimũ ta rinderpest, gũkorwo na mĩrimũ kana ona mĩnyoo ya mĩthemba mwanya ĩrĩa ĩngiuma nyamũ-inĩ cia gĩthaka yũke kũrĩ andũ kana ona ĩthiĩ kwĩ mahiũ maitũ marĩa tũrĩithagia mũciĩ. Nĩarutĩire mũkana andũ arĩa marekuruhania na ũguĩmi wa nyamũ ici ta thurwai, Wambũi Mũrĩndũ, Njogu gatagatĩ kaingĩ no magacoka kwenderia andũ matarĩ na ũmenyo nyama icio. Augĩte ekwĩrwana nĩmarĩkĩtie gũikio ngono mwena wa Ilipuroi Laikipia rũgongo magĩtanywo gũthitangĩrwo mahĩtia macio. Nĩ tuonete kũndũ ta kũretwo Burundi Farm, area cia Karigoinĩ mwena wa Makutano, X-Rock, Mũkĩma, Ilporei, kũndũ kũu nĩkuo nyama icio irouma. Nĩ tũkoretwo na andũ ta ana arĩa tũnyitĩte ihinda rĩhĩtũku na nĩ magũkinyio igoti-inĩ kwa mahĩtia ma illegal poaching. Kanyiri augĩte maabitha a ũgitĩri no marahĩtana na ekwĩrwo angĩ gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ aikari kũnyitanĩra na thirikari kũhĩtana na ekinaĩ acio o ũndũ ũmwe na kũhukia thũgũrĩ ya nyama cia nyamũ cia gĩthaka. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.